chake ipokee damu. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũingĩ kuma ituri ngũrani arĩ thabarĩ ya mũico kuhurukio Pauline Wangari Abithaa wa njera ya Murang'a ũrĩa wakorirwo oragĩirwo gwake nyũmba kiumia kĩhĩtũku. Mwĩrĩ wake ũrĩ na nguraro njũru cia kahiũ nĩ aruna ake arĩa marutaga wĩra nake njera-inĩ ya Murang'a. Wa kwanza ambaye ni Wangari oragirwo nĩ mũndũrũme kũratuĩka marĩ ndũgũ na rĩarĩ rita rĩa mbere gũtũngana na mũndũrũme ũyũ na mũciĩ kwao mũthenya wa ũmũthĩ. Mothiũ maihũrĩtwo nĩ kĩeha maithori na gwĩcũrania kũnene nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ mũndũrũme ũcio akĩmoragĩra mwanao na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ nginyanagia kũmũraga. Jambo ambalo ni nzito. Mwaria thutha wa ũngĩ makiuga Wangari ararĩ mwendia andũ mwĩkeneri na gũikarania na andũ na thayũ makĩrigwo nĩkĩ hihi gĩatũmire mũmũragio ikinya rĩrĩ rĩa kũmũruta muoyo. I will never have a friend like you ever again. No matter how many oceans or rivers I cry, my heart will never let you go. Alikuwa mtoto very lovely. Na tumekuwa tukimpenda hivyo miaka hiyo yote ambayo ameishi. Ndũmĩrĩri ya macaka ya kuma kũrĩ mũnene wa njera wa Rift Valley ya gatagatĩ ĩgĩthomwo nĩ mũnene wa njera ya arũme ya Naikuru Japheth Onjiri makiuga Wangari ararĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake. The late constable was enlisted in the prison service on 11th May 2016 and went through the initial training at the Prison Staff Training College at Ruiru. Thutha wa igongona rĩa mitha mũtigaire nĩ ahurukirio na njĩra ya kũheo gĩtĩo kĩa mũico kĩa abithaa wa njera ta ũrĩa arĩ mũtugo. Ũroma makwega kuraga Wangari. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.